Ngatho nyingĩ nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombatha, na nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ ndũgamĩte handũ hetagwo Fontanella. Haha nĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Mombatha, na kũrĩa tũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria na amwe a aciari nĩgetha magĩtwĩre o hihi nĩ moritũ marĩkũ maragerera hĩndĩ ĩno ciana nĩ tũrakĩmenya kiumia gĩkĩ ciana iragĩthiĩ na mbere na gũcoka thukuru. Thengio ũgũka ũtwĩre rĩtwa rĩaku ũgĩcokia ũgĩtwĩre we wĩta mũciari nĩ moritũ marĩkũ ũrakĩgerera hĩndĩ ĩno ya gũcokia ciana thukuru. Marĩtwa makwa njĩtagwo Rupert Kinyua Kĩgoro. Maũritũ marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩno ya gũcokia ciana cukuru, aciari matiratheka. Mũciari aregwa cukuru ĩkahingũra rũciũ tarĩki 28 anashikwa na pressure, wengine wanaanza kupatwa na hypertension. Nĩkĩ? Tondũ aciari matirĩ na mbeca. Second and foremost, kwĩ kĩndũ thĩinĩ wa cukuru gĩetagwo endu. Endu nĩ yathirire, gũtikoragwo na endu, na endu nĩ yagenda kũrũgamĩrĩra mwana cukuru nginya mwena wa matibabu. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ cukuru nowadays thirikari ndĩratwara capitation ya kũigana cukuru. Ũkĩthera arimũ mena thĩna ya gũkorwo magĩkanda kũmanage the school. Rĩu arimũ maricotete kwĩkagĩra mbeca na gũkũ rungu itarĩ thĩinĩ wa school structure fee. Kuga wa mũciari no nginya arĩhe mbeca. Ũkĩthera tarĩu cukuru nĩ ongererwa ciringi 10,000 out of the actual fee structure. The teachers add another 10,000 or 20,000 or 30,000, and as a parents we have the evidence, but evidence yo tũtingĩkanda gũkorwa no atũmĩthecane. And the Minister for Education gũtirĩ ũndũ atece to the moment marĩa kũnengera cukuru the capitation where will be the end game go. Mwarimu agacoka kwĩ mũciari augakĩra mũciari akwa ndũkwenda kuongera mbeca, mwana waku ekare nake mũciĩ, mũciĩ ndagĩkana mwana mũciĩ, mwana no ekaria cukuru. So mwana ũcio ũrĩa arĩ cukuru, mũciari no nginya atuĩke forced kũrĩha mbeca iria ciongererwo thĩinĩ wa cukuru ciringi 30,000 or 20,000. Mimi kwa majina naitwa Jafet Charo Kadenge. Wazazi wanapitia hali ngumu ya kimaisha, wanapitia hali ngumu ya karo za shule kwa sababu gharama ya maisha imekuwa juu. Mzazi mwanzo kwa wakati huu hajui ni sehemu gani ama atatumia rasilimali gani ili aweze kusaidia mtoto wake kuenda shule. Kwa hivyo nilikuwa nasema ya kwamba serikali ijitokeze, hasa waziri wa elimu katika nchi hii ajaribu kuongea na rais wetu ili kuwe na jopo ama kuwe na njia ambayo inaweza saidia wazazi kujikimu na kupata mahali pa kujisaidia wakati huu. Thengio mũno, acio nĩ amwe a aciari arĩa tũrakĩaranĩria nao kuma gũkũ gĩcũa-inĩ magĩtwĩra nĩ ma nĩ gũkoretwo na ũritũ, na kĩrĩa kĩratũma gũkorwo na ũritũ mũnene mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo yambatĩrĩte mathogora ma indo, na marakiuga ũcio nĩ ũmwe wa thĩna ũrĩa mũnene ũkĩmagũmĩire hĩndĩ ĩno maragĩcokia ciana thukuru. Thengio mũno, ndirĩ na mangĩ, gũcokia mwaro na kũrĩ we studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi.